aikari a itura ria Kachoria guko nĩ gĩcigo mbunge gĩa Teso kaunti-inĩ ya Bungoma magĩtigĩtwo matakĩrĩ na wĩkinani thutha wa ũtungata wa ũrigiti gũgĩkorwo ũgĩtharara na nĩ kũrũmĩrĩra arigitani oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra angĩkorwo makĩiga mĩro ya othe nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 10. Gũkĩrĩ ũguo kana kũrũmĩrĩra gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ya Busia gũkorwo ĩkĩhiũka gũkorwo ĩkĩmarĩha na gũteithũra kana gũteithĩra mathĩna ma ũtungata wa ũrigiti marĩa magĩthararĩte na njĩra nene. Arĩ nĩ rĩingĩrĩro rĩa thibitarĩ wa Kachoria ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Teso kaunti ya Busia na kũrĩa ũratongwo nĩ mbica ya magigi ya thibitarĩ ũyũ. Nĩ kũrũmĩrĩra arigitani na aruti wĩra a thibitarĩ ũyũ kũiga mĩro yao thĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩtamarĩhĩte mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 10 rĩu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte thibitarĩ ũyũ ũhana kĩgĩgĩ. Ni hali mbaya huko maternity, lakini tumevumilia sana. Nimefanya lakini mpaka saa hizi sijawahi pata mshahara. Na mimi ni mama mjane ambaye niko na school fees nyumbani. Mimi nasikia uchungu sana kwa hao. Juu mimi huko nalalamika, hao pia huko wanalalamika. Aruti wĩra a ihinda na arĩa mahetwo wĩra wa gũkorwo magĩtheria na kũramata thibitarĩ ũyũ onao magĩcakaya gũikarĩrio mĩcara yao makiuga atĩ maraikara na haho ya gũkorwo makenyuithio kagera mawĩra mao kũngĩkinyanĩria atĩ nĩ maumburania mathĩna marĩa mamagomeire. Always tukijaribu kuuliza haki yetu anasema identify the ring leaders and you know what you can do with the ring leaders. Na hii kitu imefanyika kwa mfano kama Busia, grupu ya watu 12 walifukuzwa nyumbani kwa sababu being ring leaders ya kuuliza tu mshahara yao. Hata mimi nikiongea hivi na hofia kwamba labda baada hii interview huenda nitapata pia notification ya kusema kwamba I'm not part of the group. Aruti wĩra aya nĩ macakaĩte ikĩro njũru cia wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũronekana na kinyi kumana na indo cihũthĩkĩte cia ũrigiti gũkorwo inyagĩte hamwe na wadi cia gũkomwo itarĩ na arwaru. Nalalamika blanketi ni chafu, mshahara hatulipwi, ukiangalia nyasi imemea, imekuwa msituni kabisa. Najikaza na hiyo kazi, ukijua utalipwa, mwisho wanakuambia hakuna mshahara. Rĩu kĩrĩro kĩao no gĩkĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makiuga atĩ nĩ manogetio nĩ gũkirĩrĩria mathĩna kuona aingĩ ona matirahota kũgomania mĩtũrĩre yao. Hii mshahara itakuja lini? Tunalia kaunti yetu, mshahara itakuja lini? Sisi wanyonga ambayo ni wamama wajane tunajaribu. Pia tuko na majukumu, responsibilities tunafaa inatuandama, tutafanya aje? Tũgĩtigana na icio tũkĩhiũka nginya kaunti ya Kirinyaga na nĩ atĩ ũteti kaunti-inĩ ĩno ya